Igongona rĩa mathiko ma Dennis Munene kuma itũra-inĩ rĩa Kabale Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩambĩte kũrũgama kumana na marakara ma mũingĩ arĩa maugĩte atĩ ciigana nĩ ciigana kumana na gwakĩrĩria kwa mĩtino barabara-inĩ ĩno. Twaregana na ikuũ cia barabara ĩno, twaregana na ikuũ rĩngĩ. Aikari mambĩrĩirie na mahoya harĩa Munene araringĩirwo nĩ ngari nĩ ĩracoka gwĩthara kiumia-inĩ kĩhetũku, makiuga atĩ mwena wa Gĩkenyi nĩ ũtuĩkĩte gĩthĩnjĩro kĩa andũ. Tekwaria ũhoro wa ikuũ cionje nacio, tuna cionje nyingĩ mũno cia barabara ĩno, andũ aingĩ mate magũrũ, arĩa mangĩ matũraga mathuaga, na nĩ tuĩkĩte too much, ĩbanĩte ta grave ya kũragĩra anake aitũ. Nĩ wega tondũ nĩ twagĩakĩrwo ĩyo no tũtiakĩrwe ya gũtũraga, nĩ twĩkĩrĩrwe mbams na tũrabatara mbambu, na twauga atĩrĩrĩ, na ndĩraria bandĩ mũtungatĩri maga gũciĩkĩra kiumia gĩũku nĩ tũgwĩkĩrĩra. Aikari maugĩte atĩ andũ 7 nĩ makuĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 6, makiuga ciigana nĩ ciigana, gũkũ makiuga mekĩrĩrwo mĩhĩnga na wona thirikari yaremwo nĩo magũkorwo makĩĩkĩrĩra. Koguo tũraboya thirikari ĩno ĩku mama twĩkĩre mbamsi gũkũ tuonage kwa kũthi, tondũ kĩndũ kĩa mbere gũtena kĩndũ gĩa kũrigĩrĩria bikibiki ĩtĩgathire benya yũkage ĩbĩtũkĩte, ngari yũkage ĩbĩtũkĩte ũcui ũgũrathi, koguo ĩbĩtũkaga na mũndũ ta ngũkũ yabĩtũka nakĩo. Tarĩu Munene gĩkuũ gĩake akĩnyitwo nĩ gĩkuũ gĩake nĩkĩanũkĩte, kũgĩcoka gũgĩkorwo na ũndũ wa kũwapenithia atĩ Munene nĩ akuona nĩ athira. Aikari arĩa mauma na matũkũya makuĩte mwĩrĩ wa Munene kuma itũra-inĩ rĩa Gĩkenyi nginyagia mwena wa Kabale, kĩonereria kĩa ruo rwa ngoro nĩ ũndũ wa ikuũ iria itarathira. Na andũ atwathurire nĩgetha matucugurike maũndũ ma barabara ĩno. Barabara ĩno nenda bumps na ndũĩ, na gũtirĩ ũndũ mareka. Twĩ marakaru mũno, na gũtirĩ mũndũ watwarĩria kuma mwanake ũyũ wakuo nĩ mũrata witũ. Tũtirĩ tuona mũndũ ona ũmwe wa gũka gũkũ, ũyũ nĩ wa mũico na tũtigathika mũndũ ũngĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico, na ĩkorwo mũtigũka nĩ mũgatũka 27. Rĩu maugĩte atĩ magũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gwĩkĩra mĩhĩnga, na nĩguo kũnina ikuũ iria ikoretwo kuo. No nĩ tũrigua twona ruo mũno tondũ Munene atiga twana tũnini mũno, in fact kamwe ge PP1 kau kangĩ ge PP2, na twana rĩu tũu twĩrĩ twatiga ũguo. Mũtumia ũcio nĩ ta wa rika rĩakwa. Rĩu nĩ tũraigua tũkĩbinyĩrĩrĩka mũno tondũ barabara ĩno in fact nĩ ĩkuĩrĩire andũ mingĩ mũno. Mũthenya ũngĩ last month tũrarĩo bakaria tũrathika mwanake igũrũ rĩrĩ nĩ imba ya Munene bado nĩ tũrathikanire. Rĩu no tũboe na tũnyenyekere mũno MP witũ oke atũthondekere barabara ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabale Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.